Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatano kuma rĩrĩa ngaiha iria irĩ bũrũri wa Afrika ya Mũhuro cierekeirio andũ arĩa matarĩ a bũrũri ũyũ igĩthiĩ na mbere. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha John Mututho nĩ acikũmithĩtie na kuga ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ ũbatiĩ gũtacũkia makinya marũrũ ma watho. Na kuona Akenya nĩ amwe a andũ arĩa mahutĩtio nĩ ngaiha ici, Mututho augĩte Akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mabatiĩ gũcoka na mũciĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria. These stories of South Africa, black fighting black, black fighting white, just because they belong to this nation or another. Makĩria Mututho augĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona rĩrĩa mabũrũri mangĩ marahingũra mĩhaka yao nĩguo kũgacĩria ndũgũ na biacara raiya a bũrũri wa Afrika ya Mũhuro nĩguo maroya kamweke kau kũingata arunao kuma mabũrũri mangĩ ma Afrika. We are working into a situation where we don't have any boundaries in the world. We are working as one people, one nation. They are wrong. Akĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũthi wa kamarĩ, Mututho ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Nakada augĩte thĩna ũyũ nĩ ũbatiĩ kwarĩrĩrio na njĩra njega kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ bũrũri-inĩ nĩ maingĩrĩire ciũthi ici na njĩra nene. Ile kucheza kamali, ile kufanya mambo ya gambling ni ugonjwa kulingana na WHO, World Health Organization. Kwa hivyo serikali hawezi kuwa inatoa leseni ya kupatia watu ugonjwa. Mĩario ya Mututho yũkĩte thikũ nini thutha wa rũhonge rwa thĩ rwĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kwanĩrĩra ũthi wa kamarĩ ta thĩna na wathĩ ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.